Githomo kia mbere. Guthoma kuma marũa ma Paulo kũrĩ Agalatia 5 kamuhari kemwe nginyaga 6. Niĩ ngũgũthomera njĩta karũngo wa thang'wa. Atĩrĩrĩ, Kristo nĩ atuohorire tũkiuma ũkombo-inĩ. Ikarai oro ũguo na mũtigetĩkĩre gũcoka ũkombo-inĩ rĩngĩ. Ta thikĩrĩriai. Niĩ Paulo ngũmwĩra atĩrĩrĩ, wona mwetĩkĩra kũrua, ũndũ ũcio kuonania atĩ inyuĩ mũtirĩ bata na Kristo ona hanini. Nĩ ngũmwĩra o rĩngĩ atĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkagĩra kũrua agĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra watho wĩ wothe. Arĩa gatagatĩ-inĩ kanyu marageria kwĩguithania na Ngai na ũndũ wa kũrũmĩrĩra watho nĩ meyeheretie kuma harĩ Kristo, ona makeyeheria kuma wega-inĩ wa Ngai. Ithuĩ-rĩ, tũkoragwo twĩhokete atĩ Ngai nĩ agatũtua athingu. Ũndũ ũcio nĩguo tũkoragwo twetereire tũrĩ na wĩtĩkio, tũhotithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Thĩinĩ wa Kristo, kũrua kana kwaga kũrua gũtirĩ ũtiganu. Kĩrĩa kĩ bata nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩyonithanagia na wendani. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani reke mĩtuganĩre yaku ĩkĩnginyĩrĩre. Mwathani reke mĩtuganĩre yaku ĩkĩnginyĩrĩre. Mwathani reke mĩtuganĩre yaku ĩkĩnginyĩrĩre. Nginyĩrĩrwo nĩ ũhonokio waku kũringana na uuge ũrĩa waku. Ndũgagĩtunye kanua gakwa kiugo kĩrĩa kĩama, amu matua maku nĩ mo ndũire ndĩrĩgĩrĩire. Icokia. Mwathani reke mĩtuganĩre yaku ĩkĩnginyĩrĩre. Na niĩ nĩ ngũtũũra menyereire kĩrĩra gĩaku oro hĩndĩ ciothe nginya tene na tene. O ng'endage itarĩ na ũndũ ũkũhatĩka, nĩ gũkorwo nongoretie o ũmenyi wa mataaro maku. Icokia. Mwathani reke mĩtuganĩre yaku ĩkĩnginyĩrĩre. Ngũtũũra ndĩkenagĩra nĩ ũndũ wa maathani maku, nĩ ndĩaragĩra maathani macio maku hĩ tondũ nĩ mo nyenda, na gũikara njikarage ngĩtaranagia maũndũ ma mĩtugo ĩyo wathanĩte. Icokia. Mwathani reke mĩtuganĩre yaku ĩkĩnginyĩrĩre. Rwĩmbo rwa Injili. Reke ũthiũ waku warĩre ndungata yaku Mwathani, na ũmĩonagie matuĩro maku. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 11:37 nginya 41. Yesu arĩkia kwaria, Mũfarisai ũmwe akĩmwĩra mathiĩ gwake makarĩe irio, nake agĩgĩthiĩ agĩikara thĩ nĩguo marĩe. Nake Mũfarisai ũcio akĩmaka nĩ kuona Yesu akĩrĩa irio atambĩte gwĩthamba moko. Nake Yesu agĩkĩmwĩra atĩrĩ, inyuĩ Afarisai mũthambagia ikombe na thani cianyu na igũrũ, no thĩinĩ wanyu mũkoragwo mũiyũirwo nĩ ũtunyani na waganu. Inyuĩ irimũ ici, na githĩ Ngai ũrĩa wombire mwena wa na igũrũ to we wombire ona mwena wa na thĩinĩ? Tondũ ũcio, nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu, teithagiai athĩni, na indo ciothe nĩ igũtuĩka theru harĩ inyuĩ. Injili ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Ngai nĩoĩ kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ citũ, ona tũngĩaria ciugo ihakĩtwo maguta, kana twĩke ciĩko njega atĩa, no ngoro-inĩ gũkorwo na ũhinga na mwĩtĩo, tũtingĩhota kũhenia kana kũhĩngĩca Ngai. Kwoguo twagĩrĩirwo nĩ kwĩyohora mĩnyororo ya ũkombo ĩrĩa ĩtuohaga,
nigetha tuikarage wiathi-inĩ ũrĩa Yesu atũheaga, na nigetha tũgatũũra ũtũũro wa wĩtĩkia ũrĩa wonekanaga rĩrĩa tweka ciĩko cia tha, ciĩko ciyũirwo nĩ rwendo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.